aratongoririe maundu MC aroiga please tutanarikia mathiko maya bishop etekeria tu evangelist wa Ngunjiri ageithia andu aya tondu ona ingi tutithia kanitha tuthomaga gake amageithie aroiga no goko ni nie ndiroiga riu nie giconoko giakwa kirari riri to muhaka njarie. Then I say this hindi ciothe andu aya muiguikaga tuikaine turaiguika kuna toka kuu mathiko-ini muri to muhaka mutuhe opportunity. I don't have to talk, I don't have to say anything. Na nindiraigana uria kuri no ukorwo andu ni mambia ku demand de mageithie ugaruga mahali anako iga ndekwaria goko tika meme. That shows we no andu na ithui. Then your take on that. You know, Kenya is Kenya. Mathina maria me bururi uyu ri anga ni maingi muno mundu aretho haria kugucia hake na ari uria kwenda neke maundu. You know there's so much happening thini wa bururi uyu. Riu munjethire kunjetha ndimurie ati kurathia atia tondu cai ni murakinyuire wega muthenya wa ira. No riu nie ndaciarirwo Murang'a koguo Murang'a ni gwitu na Murang'a gwi gwitu ndina right ya guthie Murang'a hindi ya siasa ngarugame na musiasa uria ngwenda ndina right ya guthie Murang'a kwina mathiko ngomiriria andu aitu ndina right ya kuhunjia Murang'a tondu one thing nie ngoragwo ndi beyond boundaries. Undu uyu wa beyond boundaries wa twakibiririe Kameme tondu miaka iria ngoretwo Kameme FM thikagiririo ni andu a kanitha ciothe gutire kanitha ngoragwo ati nde identify nayo kinya riu nie kanitha iria ndi general overseer ni beyond boundaries. Na njiraga andu as long as kanitha kwanyu ni kuhoyagwo ri then I qualify to be part of that church. Agiko ni kuhoyagwo to nie no mahoya. So riu andu athikiritwo mwena wa Kandarari ni message manyandikiire nyingi muno ati ni ndegete kurugama nao kinya first lady arari Murang'a na ndinathie andu ni makoretwo makirira na ni ithuĩ mathikagiriria na ndinathie. So ngimariria ndi itaini ria Muoyo Sunday ngimera ndi tondu ndirari na crusade nikio itanoka no ni papasite guka mathiko na koguo ndiratangatha o Kameme ndiroiga na ningugeria gwethana na tongoria mwena ucio nagetha menye mabangite atia because I have to come. Riu nie ndaigwa guo ri tigu ndakerikwo message ni Mheshimiwa Naomi ucio ni MCA wa area na aranjira mathiko please okay Monday ngimera riu ndunginjira njuke Monday right now nikuo tuli ndingihota guka this Monday ndi munogu muno ndugiuke marucio ngimerucio ni hana I'm coming. Riu nie ndroimite Nairobi nagetha thie mathiko tondu ni Murang'a gwitu ningi ndi muhutie ni gikuo kia andu aya mathiaga thabari makiura. I mean like any other Kenyan but as a preacher ndathia mathiko ngomaniririe tondu ndijui ni gwitu. So riu ndiraigua ndeto ni cingihire na mukaheana ndeto nyingi irathi riu mutireke riu ndimwire uria kuri tondu you know uria kuri ni atiriri twakinya kuria Gacharage etagwo Mukangui primary school Mheshimiwa Naomi ani receive tukiingira uguo MC ambiririe kugana ni twajokia ngatho ni twona evangelist Lucy wa Ngunjiri uria tuthikagiria Kameme na ni tumwendete ni andu magikihura ruhi andu matituhuragira ruhi tondu ni twina maguta maria me igoro muno gukira hunjia ria angi. You know that's what people don't understand. Ririo kuona andu makihurira ruhi ndaingira handu matinahura ni tondu ahunjia yangi othe ni gute nie muhunjia yangi. No the reason why matuikaga excited matona tondu andu aya matuiguaga na matituonaga na maitho koguo the excitement ni gukorwo turi kirathimo. I am a blessing to them na matire manyona. So the excitement riu horo toko wakiambiriria hau. So Mheshimiwa Naomi ageithia kiariria Bishop Karanu Julius akimwira riu tondu evangelist nioka na ni aratupo promisire tugwenda tu mukimwikire handu ageithia andu aya na momiririe tondu ni mamwendete muno. Bishop akiuga ni tukurora no niege notice kaundu why tondu miaka igana indi no President Uhuru arari eimaga giti. Is it 4 years ago the former CS wa transport ugwitwo Macharia wa kuma itura riu ni akwirirwo ni baba wao na CS yakwirwo ni ithe ajethire nie akinjira guku Nairobi wa Ngunjiri ubange mahoya ma mathiko na maundu mothe udongorerie tondu we beyond boundaries. What anona
ni ndathire gitongoria kwa CS maundu mothe mamahoya muthenya wa mathiko gwakinya kinjira na tondu ni unatutongoreirie wega Nairobi ri umenye kinya mathiko-ini ni goka ugitugeithie ni ndathire mathiko ngikora the same bishop ni waratongoria akirwo hana na evangelist cia guku na ni aratwikaga ona umuhe kahinda oigire no koguo ti undu wambiriria oigire no koguo mukaruthi yokona ari oke undu giake ne ki undu giake tondu eritwo ni CS no riu aruthi yake ona hu hindi ni deputy president Ruto was the deputy president akiruthiriria nene acia akiona Wangũnjiri ndagu ni kurugama nene-ini akariganirwa nene ajikaraga nao mahuragira thimu makanjita hindi te waregaga uguo ndari na thimu ndetwo kinya ni president Uhuru we mwene State House ni ti competition ni ndejetirwo I represent God aigire no kwarikire Mheshimiwa Moses Kuria Ngai amurathime no hindi yo mathiko-ini warugamiria kiugo na nitugucokia ngatho kuri evangelist Wangũnjiri mawaya maku no ria uratutongoreirie kuria Ngai akurathime muno andu makiona rugama ugeithani uguo tondu bishop now 4 years down the line aratongoririe maundu MC aroiga please tutanarikia mathiko maya bishop itekeria tu evangelist Wangũnjiri ageithia andu aya tondu ona ingi tutithia kanitha tuthomaga ake amageithie aroiga no goko ni nie ndiroiga ti kameme andu maambia kuga Wangũnjiri baby top Wangũnjiri aretia microphone kuri uri mundu wake uratongoria arugama aroiga goko ni nie ndiroiga na ndekwaria riu nie giconoko giakwa kirari riri to muhaka njarie then I say this hindi ciothe andu aya muiguikaga tuikaine turaiguika kuna toka kuu mathiko-ini muri to muhaka mutuhe opportunity I don't have to talk I don't have to say anything na nindiriganiire uria kuri no ukorwo andu ni mambia ku demand de mageithie ugarugama haria no kuiga ndekwaria guku ti kameme that shows we no ndu na ithui na ndagitwira ngia ndirerwo kameme ni ndiraigua ati kameme ni irahura andu a Murang'a that's my home ni ahura andu a Murang'a that's my home akungi ndiratwirirwo Wangũnjiri kare gite kiri kwaretha which one I called dia rugamire hindi ya president Uhuru ni ri ngurugama riu ni no njetha gite gia presidency kia governor no njetha gite gia guthurwo already ndikiri muthure ni Ngai I am a preacher a general officer of a ministry ni ndie gite nyendaga koguo ngikorwo ni ndiraiguika andu ni marakena ni matikenaga ni tondu ndi maguta me iguru ni tondu ndikiria Ngai ekirite thiini wakwa kia mwanya and that's why I'm a beyond boundaries preacher riu ni ndirakinya andu riu ngutiga guthia mathiko kwanja ndaigua ni kanitha iriku iratongoria ngamba kwaraniria na muhunjia uria wi mbere ndagagithione tari competition ndi nayo riu bishop arakinjonorithirio guo no ndimutite ni ndungata ya Ngai niki akiri mwamure na agaitiririo maguta so I still have honor for him na ndingimucokeria na niko itanacokia kono angirumba ngiraikirie ciugo na rehe thina na ri angi nie riria aroigirio guo na andu moigiriria ndona guku ni gukurehe thina makiuga ndi mwahuri kwa tam tu tam ndirekunjirio guo kahora ndirathie nyumirite ndiraingira ngari ndirainoka niki tondu Ngai ni aronire ngoro yakwa na ni ria ndirikarite thini ndirahoirie acio riu ngibangite mururumo Andrew ni MP wa ikaro kiu ni ekuni support ndenda guthie crusade o kou ndiraconoritheirio ndenda guthie kuo ngaunjie tuhoe tuikare nao njerere family no horothire no ahunjia please nitutige ikomena na tondu mundu ni wa kanitha uyu na wa kanitha uyu gutire Jesu Kristo gutire kanitha arate na turu mahinda maya niguo kanitha irarumwo niguo kanitha nyururitio na tutingetikira guikara uguo mathiko ningi ti ma kanitha umwe mathiko ni beyond boundaries koguo bishop uri okumwona mwire I still honor you ne joy ne uthuire that one now is evident you don't like me but you know what I have the anointing of God maguta ma Ngai me iguru muno thiini wakwa na hihi nganyururio ni gukorwo njuga evangelist itondu kanitha imwe gukorwo wi evangelist ni evangelism kana evangelist ni mundu ria wi gatikaria kanini muno this woman is not looking for fame or seats or positions no that we create evangelist more than 30 years ago koguo konde ndagutwika ki bishop Dina reverends, I've ordained reverends. I have a bishop. My secretary general is a bishop. You need the position ya bishop. But I don't. Me, I'm an evangelist. I don't want to have titles. Kogo koordhinekanagio ni undu wa title. Iyo ni gugithinekanganio. But the anointing of God in my life. And you know what? What you despise cannot spice you. Kiri ario huthagia maguta maria mundu ahuthagia matinge gwaka koguo bishop I'm sorry ningo ko promise igigoka handu ratongoria ni atigane angirere ogu ona dikenda ona dikarugama ona dikenda anything
no reke ndungate kameme tondu kameme na nie ndikire kuo Sunday morning na ndire mukani mathaa mana ngariria millions of people ngai aheo goci ndikire na oru kanitha wa Anglican ni aratakwa na ndi mendete ti kanitha wa Anglican ni umwe tu uthuire with a passion but it's okay bishop we wa ngai na tamu yaku no iguthira na no ukenda we retire uheo opportunity ni aria makuwe ugeithia andu ngai akurathime no uguo ranjikire ndukaneke mundu ungi wina maguta ma ngai kurie kiuria kia mwisho muthenya wa kimia ni the young people, the Gen Zs, TikTokers magithi kanitha wa JCM na makinyitirira family ya Karuma hihi we ta ndungata ya ngai undu ucio wothe ungienda kwariria Gen Zs no ngienda kumera ati nie Sunday ndaririre kuthainyanya yothe ndiroreire JCM na ciana citu makuite murigo wa guteithio mwe wao let me tell you ndandikire Bishop Ben ngimwira nie ndi mukenu so our sons and our daughters cio ndirona kuu uguo the ciana ciakwa ni ciarika riu nie ndi mukenu ni Gen Z ya bururi ni maronanirie ati ni kuga na gwika na ni beyond boundaries andu acio the maracemanitie JCM ona tia kanitha wa JCM mari othe moimire kundu gutiganite na maraingira kuo gacokia ngatho cia mwanya ni Bishop Ben ngoro yaku ni tumite andu ingi ni itumite kinya andu ingi mende ngai na mamenye ngai thank you so much ni guthie gwetha mutumia ucio niguo gwenda gucokia ngatho gwetha muthuri ucio kunyita riu ndigikene na kunyita kamwana kau nie Karuma boy wega wa ngai riu I mean ndaruthia the Gen Zs and everything else ndirona opportunity ya kuga mahoya maria tuturaga tuhoyaga ngai ni aiguite so I love what happened, I support what happened na rucio rungi mungikenda kururunga na mwikio kiundu mwikire andu ikai muri arathime mwina hinya muri a ngai no iguru ria mothe mwekire na mwikaga mumenye that the highest aim in life it is to know God and do his will mworoto ria munene muno thiini wa miturire and let me tell you this as our sons and our daughters kumenya ngai na gwikaga uria endaga mwende ngai tu mwende ngai muri a goro muri a mwanya ni tumwendete and thank you so much ni undu wa kunyita Karuma boy riu ni maramenyire ni kuri ngai wikaga kiundu kieru maundu matene makehera gugoka mangi meru na no njetereire guthie kuona baba wao thibitari I will go. Thank you so much. How is media? Media is good and media is big. Media ndurite kuo miaka yothe. Media no yake mundu na no inine mundu na muthenya umwe taru uguo maundu maria mothe mukwaria guku guothe ri no mwarie kiundu kinumithie kana mwarie kiundu kinjakithie kinjake andu amwe tonete umuthi doing so well mari position inene even in political makirwo ni media ni yakaga mundu media ni ninaga mundu na media ni kirima kia ngai ngai angihuthira gwika maundu manene muno rimwe ndakirite ngeciria gutigana na kumemera kagia kona kuona ngeciria let me get out of this gate kanitha tari na maundu mangi mwathani akinjira anyamurire ni undu wa what I do in the media mbere ya guka thiini wa kanitha tondu kanitha ndakinyirira a drop andu anini muno as compared to aria tukinyagira thiini wa media andu matikahuthie media na ngekuruma umuthi rucio no yarie wega na ithu ahunjia twimenyerere nigetha media tukiuga ni mararia uru matigakora uria othe mararia nima tondu kwina maundu mandikagwo ukagwa mekiri ahunjia mekiri ndugakorwo makwa mario undu wa ma you know so media is good na ni maturipotagira na makinya tarume gutuma horo ukinye kundu kunene muno no ni twimenyerere tondu media ungituika wa kwapiaga media always egogo waka na no ye mamoraga mundu ikaharukia kuria thi but media listen Wangũnjiri is not looking for a political position Wangũnjiri ni mutumia wendete ngai mwenyihia and I'm comfortable as an evangelist ni ndina thina ona ndahe ona hau evangelism maikara na kuria ndina thina tondu kiria nguite ni kinene muno gitingiganira title kiigoro muno ngai aramurathima na ngai arathima bururi wa Kenya kiore kia mwisho pio beyond boundaries mufagora mune na gutaka kanitha ni uriku mwaka uyu ugithi guthiririkira riu mutigo kimekira kando mieri ire mihituku ri kanitha witu gukoragwo haha Ngara ni turageire na transition tondu guku tigwitu guku tuturaga bara ya gukorwo hana tigwitu no turabanga ngai aratuhe mugunda turagura mugunda na guku Ngong ngai aracoka aratuhe mugunda Ruiru aratuhe mugunda Thika Greens ngai aratuhe kundu na guku Dandora so mwathani aranduma riu hingura kanitha na ndorite njugite ndingihingura kanitha but time came ni hingure undu uria wiho munene muno witu right now tondu riu nie ndiroimire Ngara
no muthuri wakwa nangi mari still there ndacire ntukweheria he matumio mwe thank you no tondu kwina ashirika ingi matangihota guthie Ngong matangihota guthie Thika Greens ciana citu tukiuga reke tubaigire o haria tumaragiririe thukuru nagetha makorwo ho so I usually come to Ngara taru sade ndathomire guku no already PBB ndikinyite handu kwarama riu turahingura kanitha bururi mugima na tuhingure nja ya bururi tuthiete nagetha tukinyire vision itu tondu kioneki gitu is to see transformed nations and their leaders through the power of prayer and the working of the Holy Spirit. Ukinyira andu magarure meciria mao ngoro ciao mende Ngai. Undu ucio noguo nie nyendaga. Mende Ngai. Andu magarure meciria mao mende Ngai na mekugaruruka twa mahoera na twa mariria kiugo kiria kiri kiama. Koguo prayers beyond boundaries. Riu nduri ande taru ndirathire kwambia kanitha kuria nyambiriirio na ndikinyitie cirika 200 itaigana ria 50 andu mandirago majire wangujirika araguire kai guthiete atia Ngai gutiri handu agathia njire tondu ari na cirika 7,000 kana 10 ndungateire no kanitha iria ciambiriirie thiini wa the New Testament ibuku ria Acts mambiriirie mari andu eri kana atatu so as long as andu maracemania atatu makahoya Ngai makamuthathaiya na makaigua kiugo kia Ngai that's a church koguo riu nie ndiraingira tunini nyambiririo guo nditheremetie na ndiri any competition na ninyendete Ngai na ndi sawa gukorwo ndi evangelist no ni heo giteo giakwa to nani ni nduraga heanite iheo ni heanite giteo heo giteo giakwa to nani ni ndiaga ri angi na gutuika ndi evangelist ndugecirie ndi muhuthu muno kana ndi munini haha muno I already know who I am uthamaki-ini wa Ngai koguo ni heo kiteo kiria giakwa na ni heane kiria kiri kiene Ngai amurathime muno media na mutigakingũithie thank you riu thie mukiarie mwire andu mende Ngai na mahonoke na inyi mwaga kuhonoka mutikona Ngai na Jesu yakuye gucoka no ria ritwa riake riu mutingikira haria ndirera hau mutingikira andu social media riria turera andu ta riria ndirahunjia ngihoyaga ndikoragwo na macambiki ingi ona nyonaga andu mathuthiria uguo wanguji ni kuhoya makehera magathie kuria mekuheo mucene na kuria megutheka ona ndimuthekie kana ndimwire atia wona mwaga kuhugukira Ngai muhonoke mwirire mehia manyu mutikona Ngai na Jesu ni aracoka ihinda ritari haraihu na thiku ici social media murero mutigathie kanitha mutikarute murateithia hunjia reke ngwire uria gutire mundu muruti ta Ngai mundu wothe ugakwira ndugathie kanitha kana ndukarutage ni mundu uria thuire Ngai mundu wothe wendete Ngai ni athikagira Ngai no aria matamwenda matimwathikagira jitagwo evangelist Lucy wa Ngunjiri ni tonane Sunday gwa Kameme.